Tutimuhurira rwega. Asanteni. Ndithengio muno makiria Mheshimiwa Jane Kagiri na ngeithia andu a guku Gobit na ngeithi cia wendo wa Mwathani muriega. Ngai ni mwega na hindi ciothe ngeithirio coke umere ni ageithio ni kururia. No mwire kuu nikuo gwitagwo ki? Kururia ni guikara thiini wa Mwathani Jesu na kumwihoka hindi ciothe na kumwetagirira na kwenda andu o. Njuge ndakena muno ni gukorwo ndi guku na njuge ati ndire mugeni muno guku ni tondu ha mwiri ndi muthuri na nguranite handu hetagwo wiyumiririe. Ni mwi wiyumiririe kwa mbari ya arami uguo ndi guku mwitikire njarie wega tondu ndi uthoni no uthoni ndwikaga atia nduragaragagwo. No hindi ndarugama haha ni ndaigua roho wakwa wanjuria atiriri, no wi haha wina miaka 90? Twina miaka 90 haha? Toka haha miaka 90 years. Tahurira ya ndo miaka 90 ruhi 90. Wewe wina 90? Ngeithie na Ngai akuhe miaka 90. Amen. Amehena 90. Uyu ri uyu ni wa uyu ni mukini na chairman witu wa social hetagwo Alice wina igana maitu mirongo kenda ni tandatu watigie no kinya igana. Thank you. Wina igana maitu na kuigana. Ayaya. Igana 85 no miega. Ewe 85 ewe 85 no na muikarite hau na mutikinyitie 30 igana 90. Ayaya okay. Mheshimiwa wa macukuru haha ni murata wakwa muno. Aya no kinya makiinuke na mundu bado ya riri mukwenda bado yake ya ngima kana ya ngano ini haha na mirongo kenda mirongo igana ini wi mwega iyo kaha ini ukamwena uyu aya tukinye hau mirongo iri igana rĩa mĩrongo ĩrĩ 120 nĩguo seneta nĩ ũhoro wa ma seneta oka 120 years. Haya rũgama iraini nĩ hau ũguo nĩguo aya ikarei hau panga iraini cũcũ nĩ ũguo. Mheshimiwa wa macukuru ka iraini ĩmwe nĩ ũguo rũgama ini uguo ini mane ni kwega muno susu ĩ mwega ya ini haha utigire atiri mundu wi mbere waku kana wi thutha waku ini mwikario susu ĩ mwega Mheshimiwa Jane ina susu ri mokire ya Oiguo nĩguo tũrathimitwo Laikipia. Gũkũ nĩ kũrathimwo kũnene mũno. Ĩni ũkanyaga mbere. Twenda tũmuone inyuothe mũkoka na hau. Ũkĩmathĩra-inĩ hau. Ĩni
Au, kanale. Ini marugamio guo niguo tumone na he rwimbo rwa Ngai ruinagwo ati nie ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno niki ni tondu ni umenyagirira ni uhoro wa ithe ti hega riu ithe tutigwika maundu maingi tondu nie ti kumwirira bara tondu ndikire wa guku ni wa kuria Gatundu kiria tugwika no kumutuma ngumutuma mucii na mutu mutu githe ti mwega tondu mutumana kamutu ri na tondu athuri matikuaga ciondo ndinagio kana kiondo giti wega muthie mwigurire mundu kamutu karia ariaga na uria wina mutu agure gacukari uria wina gacukari agure kamucere giti wega na mutuhoere tukinyie miaka mingi ta yanyu na kuu nikuo gwitagwo kuru ni hega riu nigo no kuria nguria mheshimiwa hau hana nda ndenda raini igire hau ti sawa sawa ini o mundu munengere ngiri imwe magikaraga thi wambia kabere Tuhore ruhe rwega. haha ambia haha ambia na muthie mugeithanie ithe tiguo agoka mwena uyu ini uguo na riria nitumwitaga gwitu ningi mwita ndatiraga igongona riakwa na tuhoe Ngai muno ithui nginya inyui turore kana Ngai ni egutuhe miaka ino ahete aciari aya ni uhoro wa ma tutikimahurire ruhe magikara thi ni njui mheshimiwa Alice haha niwo tubangagira maundu ma andu akuru na uhoro wa irio tukamaroraga muno makiria tondu ni mathiaga makariganira na
Ngai nĩ egũtũrathima. Ikarai thĩ rĩu aciari. Na mũkĩthiĩ mũgeithanie.